Makiaria hindi igongona ria kuhotithia mbeca cia kuriha marihi ma thibitari ma Faith Mbeyu wa itura ria Banana mwena wa Karuri kaunti ya Kiambu, aikaria mwena uyu ni makaite wongereku wa ciko cia wikinai ona thengia wao gutura mahurite riboti kuri maabitha borithi. Ciũria iria marĩ nacio arĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ kĩngĩtũra kĩmathagathagitie ũũ atĩ gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũkorerwo nĩ nduma nja, kuona nyingĩ cia harambĩ iratabanio mwena ũyũ irakorwo igĩtanya gũteithĩrĩria andũ a gũkũ kũhota kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma endwa ao thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũgerwo ngero. Pata aligongwa na silaha butu hapa kichwani upande wa kulia, na kwa hivyo akakuwa na shida ambayo ilifanya hadi akili ikakuwa imeguzwa kidogo. Security ya hapa Karuri ama hapa Banana sio mzuri, maana kama hiyo Jia Faith alikutana na hao wakora, sisi tunaogopa sana, hatuwezi enda kama ukiwa mmoja. Rĩu makihoya thirikari kuongera maabitha borithi mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na gĩkundi gĩkĩ thutha wa Faith Mbeyu gũkorwo akomete thibitarĩ kwa ihinda iraya na marĩhi make ma thibitarĩ gũkorwo marũgamĩire ciringi mirioni 3.5 na marĩa nyũmba yao ĩtangĩhota gũkinyanĩria nginyagia ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.